Na maronania atĩ Mũgĩkũyũ no ũrĩa warĩ ho, no ithuĩ twarĩ kuo na no ithuĩ aya twĩ gũkũ, atĩ ithuĩ tũtingĩgũrĩka mbeca. Ithuĩ nĩ ithuĩ Mau Mau, ciana cia Mau Mau. Ithuĩ no ithuĩ twarũĩrĩire bũrũri ũyũ na tũtingĩendia bũrũri witũ kwĩ ũkombo-inĩ wa gũkorwo tũkĩheo mbeca. Na nguga ũguo nĩkĩ, Parkson? Nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩronire, ndĩrarĩ gũkũ ona mũkĩmemerekia, tũrarĩ ona inyuĩ nginya harĩa Mobi Comprehensive harĩa twakorirwo tũgĩkorwo tũkĩatakwo. Njuge ũndũ ũmwe ũronekanire nĩ atĩ Mũgĩkũyũ nĩ mũnyarare mũno, na reke njuge thirikari ĩno ya Kasongo, na ndigwĩtigĩra kuga ũguo, nĩ atĩ nĩ nyararĩte Mũgĩkũyũ na njĩra nene mũno. Na gĩtũmi gĩa kuga ũguo nĩkĩ? Mũgĩkũyũ wĩra ũrĩa angĩheo, ciana citũ wĩra ũrĩa iraheo nĩ wa ũgunism, wa gũita mahiga bara, wa gũthũkangia indo cia bũrũri. No andũ a kabira ĩyo ya Kasongo o maheagwo wĩra wa thigari. Ũgakora ao nĩo maraheo mawĩra ma thirikari, makaheo wĩra wa thigari, magĩtuĩka thigari, magoka gũkũ gwitũ gũtũnyita na kũhũra ciana citũ, na anake aitũ nao mamaheage mawĩra ma ũgunism. Na nĩ we want to say shame on you, atongoria aitũ a gũkũ kĩrĩma arĩa makoretwo magĩsupport thirikari ta ĩyo, thirikari ĩkoretwo ĩkĩ make sure atĩ ciana citũ nĩ iraherithĩka mũno na ndĩracihe mawĩra. Na ciana ciona mawĩra iria iretũma ta inyuĩ mũkagĩa na ũguũrio wa gwĩka kaũndũ, kwanjia mawĩra manyu ma content kũrĩa online, mwakorwo nginya mũthiĩte na mbere na mwĩtũmĩte mũno, magoka makamũthũkangĩria ngari cianyu na matiramũhe wĩra. That is very bad. Na niĩ nĩ ndĩraugire tĩri ũyũ wa gũkũ Karau, tĩri ũrĩa waitire thakame hĩndĩ ya Mau Mau, tĩri ũcio ũroruma andũ acio. Andũ acio marũaga thayũ ũguo marokire gũkũ mararehe haro, makorete kũndũ kwĩna thayũ, tondũ gĩthurano kĩu kĩranjĩtie na thayũ mũingĩ mũno, Parkson, tondũ nĩ ũrakĩmemerekagia na andũ nĩ maronaga. No gwathianga gwakinya mahinda mangĩ, kũratũmwo andũ acio goons icio matongoretio nĩ ambunge maramenyekana gũkũ na maronirwo nginya nĩ kamera icio magĩũka na goons icio. Ithuĩ kĩrĩa tũkũmera nĩ atĩ tĩri wa gũkũ wa itungati cia gũkũ Nyandarua mangai, tĩri ũcio ndwaitĩkire, thakame ĩyo ndĩaitĩkire tũhũ. Na ndĩramera thĩna ũcio mararehire, tondũ nĩ tũrakorirwo tũgĩtwara mwanake ũmwe wĩtagwo DMK haha JM Kariuki Hospital nĩ mũmemerekia. Na rĩrĩa tũrathire kũu nĩ tũrakorire andũ aingĩ mũno mararathĩtwo. He mwanake ũmwe mũyuthi wa kũrĩa Mũrang'a ũrarathĩtwo rithathi 3 magũrũ, he mwanake ũrarathĩtwo guoko, he mũirĩtu ũrarathĩtwo mũgongo, na andũ aingĩ maratemetwo, nginya he mũndũ ũratemetwo na banga. So many people nĩ marakorirwo magĩita thakame, na nĩkĩo niĩ ndauga tĩri ũyũ wa gũkũ Nyandarua mandũkanoherere andũ acio. Reke kĩrumi gĩa tĩri ũcio kĩmabuate ũguo maraingĩrire gũkũ, matigakorwo nĩguo makuma. Reke maume na mĩrimũ, maume na mathĩna, tondũ ona tũkiugaga nĩ tuoharanagĩra, he maũndũ mangĩ nĩ hinya kuohera mũndũ. Ndũngĩkora kũndũ kwĩna thayũ ũke gũthũkia thayũ wa kũndũ kũu, ona Ngai we mwenye ndikuga no akuohere. Niĩ kĩrĩa ingĩenda kuga nĩ atĩ nĩ ndĩronire nginya amemerekia nĩ marakorirwo magĩtunywo indo ciao nĩ gũkorwo makĩonania ũtheri wa ũrĩa kũrathiaga. Na tondũ thirikari ĩno nĩ ya nduma, na nĩkĩo twaremirwo kũnyitana nayo, tondũ ithuĩ tũrĩ andũ otheri, nĩ ĩregeretie kũrehe ndume ĩyo gũkũ. Na nĩ ngũmwĩra pole, Parkson, tondũ we nĩ watuĩkire affected mwena chuma moto. Ndĩmwĩre pole mũno. Nĩ mũrokire mũramenya ũndũ ũyũ twaragia ti siasa, twaragia tũkiuga mũndũ ũyũ wĩtagwo Kasũngũ nĩ mũici na anyitanaga na mĩici, na mĩici ĩyo nĩ tũramĩonire ũrĩa ĩraire indo cianyu. Njuge mũtikamake, Ngai nĩ ekũhonia ngoro cianyu na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra harĩa tũkũhota. Na niĩ njuge mũndũ wothe mwĩthĩ ndagetigĩre gwĩtũma. Bũrũri ũyũ witũ kwanoka andũ nginya mbere-inĩ meĩtaga dynasties, na tũgetigĩra mũno tũkona ta matakehera power-inĩ, na nĩ meherire. Na nĩkĩo ithuĩ tũrarũgama twĩ ta opposition tũkauga nĩ one term. Na nĩ njũĩ nĩ maretĩkirie na mũthenya wa ira rĩrĩa maronire mũgambo wa andũ nĩguo wĩ hinya mũno. In fact, the constitution says very well, the power belongs to the people, na I believe nĩ maronire ũndũ ũcio. Na njĩre na message ĩno ngorwo ngĩkinyĩria mũtongoria wa bũrũri ũrĩa wĩkuo, ũrĩa ũregetwo nĩ andũ, ndĩmwĩre IEBC nĩ ĩronanirie ũgima hanini ira. Okorwo IEBC nĩ ĩgakorwo ĩgĩ conduct elections 2027, he maũndũ manini makwenda tu macenjie nĩguo bũrũri ũyũ ũthiĩ wega, matigetĩkĩre kũmerio nĩ thirikari ĩno. He ũrĩa marabangĩte, na mũbango ũcio noguo warĩ mbere. Andũ acio ũronire makĩenda kũmũratha, acio nĩo maingĩririe ballot boxes kũrĩa Mbere North, makĩgua iria cia andũ maikĩtie kura, makĩiga ciao iria maikĩirie mũndũ wa wĩtagwo wa Mũthende. I was there and I can tell you. Na matũmagĩra gĩthũri kĩu, na hena mũ CS ũmwe, na nĩ ngũmũgweta tondũ arĩ ho na ndamuona, wĩtagwo Rũkũ. Nĩo maingĩrĩirie ballot boxes kũrĩa mbere, ona mbere tũtiahotetwo nĩguo mekire. No andũ a Karau, tondũ nĩ itungati mangai, nginya atumia rĩrĩa mararĩkirie gũikia kura marathire kũrĩmarĩma hau hakuhĩ na police station mena tũbanga na macembe, marauga gũkũ gũtikũingĩrwo na gũtinaingĩrwo, tondũ nĩ ma nama nama gũkũ nĩ gwa itungati. Na nĩ thengio itungati cia Nyandarua, nĩ mwakenia bũrũri ũyũ witũ wa Kenya mũno na muonania atĩ power belongs to the people. Na reke tũmũcokerie ngatho na tuge tũgũthiĩ tũnyitĩte ũguo nginya 2027, nĩguo magoka mamenye atĩ waheo ofici ya mũingĩ ũtungate, ũgatungata na ũma. This is just offering service. Ta rĩu nĩwona harĩa, ta rĩu thibitarĩ ĩrĩa tũratwarĩte arwaru aitũ, it's very shameful. It's a level 5 hospital, no ĩkaga indo ta CT scanner. We had to pay for na nĩ njokerie mheshimiwa wa Njohi ũrĩa ũrakorirwo agĩtũnyitĩrĩra onake gũtũrĩhĩra ambulance ĩrĩa yakorirwo gũkua mwanake ũcio. Atĩ such a hospital nĩ ĩraga maũndũ ta macio, na nĩguo taxes gũkũ ciongereirwo. We onawe wĩ mũmemerekia thaa ici wa online nĩ ũratinio taxes. We rĩu thaa ici nginya na the new finance bill ũrĩtinagio taxes nginya ũgĩtũmĩra mũndũ mbeca, which is very wrong. Na nĩkĩo ithuĩ tũrauga we want change. No for a change to come, tũrathiĩ na mbere kwarĩria andũ aitũ, tũkamera moe kura, moe kura na njĩra nene biũ, na mũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria itungati. Na ũguo andũ arokarau maratuonirie atĩ no mũgitĩre kura cianyu, ona gũkorwo kwĩna mĩcinga, ona gũkorwo kwĩna kĩ, no mũgitĩre kura cianyu. Njuge 2027 noguo tũgeka, na tũgathiĩ live into every police station, ona moka na mĩcinga igana atĩa. Kasongo no mwaka agatuĩka one term, tondũ nĩ mũndũ ũthũkĩtie bũrũri ũyũ na njĩra nene, gũkinyĩte handũ atĩ bũrũri witũ wa Kenya ũhana tarĩ Haiti. Right now there are so many goons everywhere, atĩ ũrathiĩ kuona atĩ protocol ya president mũgima ĩrabangwo nĩ goons, eh? Ũkarigwo atĩrĩrĩ, bũrũri ũyũ nĩ kũrorete atĩ ũkũrage ateti amwe na gũkũ ũguo ũgerete handũ mũkawa ũrakora magucia bangi na imwana hau. What is a picture of a leader? Mũndũ mũtongoria akĩonania mbica ta ĩyo ĩ, it's very wrong. Rĩrĩa wagĩrĩire kũnyitĩrĩra anake aya, ũ make sure nĩ mona wĩra, na anake arĩa mona wĩra ta ya DPP akikusta, na inyuĩ andũ a online media mwetũma mwathiĩ gũcuti indo cianyu, mũgatũmĩrwo mĩkora yũke ĩthũkangie indo icio na ĩciye, na angĩ anyu moragwo. Tondũ ta rĩu ũngĩrora ũrĩa DMK aratigirwo hana mwanake ũcio nathiĩ ohetwo bandage, kũmaanisha mwanake ũcio rĩu ona kwa ihinda iraya kũruta wĩra. Okorwo nĩ mũndũ ta Chuma Moto, ngari yake nĩ yathũka, na ta rĩngĩ ona ndararĩ na mbeca cia gwĩka atĩa, gũthondekithia. So you see such a government, nĩkĩo ithuĩ niĩ by then nderiragĩria ũtongoria, no ũtongoria ndawĩrirĩrie mũno ndanjia kũmemerekia ta Parkson. Ndagera na gũkũ ndona arĩmi aitũ mathĩna marĩa maragerera, ndathiĩ na gũkũ ndakora atĩ anake tani arĩa mathiĩte cukuru magathoma makagĩa na degree matirona mawĩra, ngĩanjia gwetha solution, nĩ atĩa tũngĩrehe solution. Na nĩ nĩ ũranjĩkĩte interview haha ngĩarĩrĩria ibuku rĩakwa rĩtagwo Beyond Uhuru, ngĩgeria kũrehe solution ĩrĩa ĩngĩrehwo bũrũri-inĩ, na ngĩona one of the best ways is to join the government na ũthiĩ ũgerie kũrehe policies kũrĩa bunge ũtakũrĩhwo nĩ mũndũ, ũthiĩ ũtetere andũ anyu. Na nĩ ndĩretĩkia ũguo nĩguo Sami agũthiĩ gwĩkĩra andũ a Olkarau. Na ũrĩa ndĩmuonete ihinda rĩu ndĩmũmenyete, nĩ gĩtungati kĩa ma na nĩ gĩtungati kĩrũmu, na nĩ njũĩ nĩ gĩgũthiĩ na kĩrũĩrĩre andũ aya a Olkarau na njĩra ĩrĩa njagĩrĩru. Niĩ na njuge ngĩrĩkĩrĩria, it is very bad for Mr. President. You, when you are vying as the president, you are very passionate about democracy. Attacking the media is attacking the nation's democracy, because media is the fourth pillar of our democracy. When you attack the media, you are attacking the nation. You are elected as the president to protect the constitution and to stand for the people, to protect their lives and their properties. When we see your people, people you work with, people who are MPs in the Mount Kenya who you pay, come and destroy our properties, and they come with goons, we are very disappointed. And we'll keep telling you, upende usipende, wewe ni one term. Upende usipende, wewe ni one term. And there is nothing that can stop that. Na wewe ulitudanganya na tumekuwa tukikuita mwizi, si kwa ubaya. Uliingia kwa kanisa zetu ukaimba nyoyo zetu, lakini sisi ni wajanja bwana. Mungu wetu ametupigania. Na you see me, Paxson, I don't want to speak a lot of politics, but I want to say you can kill the messenger, but you can never kill the message. So you must stop attacking the media. Juzi tuliona wewe una attack watu wa The Standard newspaper. If there is a very credible newspaper in this country, is the Standard newspaper. Those people spread the news how it should be. If we have such kind of people who are spreading things that are going in the wrong way, hiyo inaonyeshana kwamba our nation is headed to the right direction. And I remember William Ruto one day saying ati yeye hana shida na opposition, he want to be criticized so that he can make things right. Lakini kumbe alikuwa anatafuta njia ya kuja kuua watoto, kumaliza maneno. Lakini mimi Paxson, because I don't want to take much of your time, I just want to tell Kenyans, be alert na msikubali hata kidogo hii nchi yetu izimie tena. Mimi nimewaomba tu tafadhali, msikubali hii nchi yetu izimie. Let us look for good leadership, and the good leadership is going to change our nation. And finally, to my Lari people, najua na tunaendelea kuongea and I keep na kujanga mara mingi tunaongea na ndimucokerie ngatho ona inyuĩ Paxson gũgĩkorwo tũkĩaranĩria na mũthiĩ na mbere, mũtigakue ngoro inyuĩ na inyuĩ mũrĩ o itungati, mũthiĩ na mbere kũmemerekia na mũtigetigĩre mũndũ. Hena kĩndũ gĩtagwo the Constitution of Kenya ĩrĩa twareheirwo nĩ Mwai wa Kĩbakĩ, nĩ mũgitagĩra nĩguo mũthiĩ na mbere kũmemerekia na mũtikainaine. Nĩ ona niĩ ndarĩ mũmemerekia na ngoragwo kũu online icio no tũmemerekagia na no moka handũ itũ maheo wĩyathi wao. Tũtikwetera, tũtingĩtĩkĩra gũcoka ũkombo-inĩ ona hanini, na nĩguo njĩrĩte andũ arari nĩ ngũrũgama nao bunge 2027. Asanteni sana. Thank you mũno, asante sana. Ũcio nĩ mũmbunge mũtanyi wa kũrĩa kũndũ nĩ Karari 2027 na kwenda kuga kaũndũ ndagĩka ĩmwe tu tondũ kũrĩkia tũrarĩkia ndagĩka ĩmwe tu ũngĩhota kuga kaũndũ kanini. Ĩ sawa, ũkuga kaũndũ kanini tũrĩkĩrĩkĩrĩria. Kwambia na rĩtwa. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Macharia wa Waithera na andũ aingĩ manjũĩ ka Waithera kuma kũrĩa mwena wa Murang'a, kũndũ gwĩtagwo Kĩnyona. Nĩ ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa MCA wa Kĩnyona na nĩ ndĩrokĩte gũkũ Ol Karau nĩ ũndũ wa gũteithania na itungati cia Karau. Njokie ngatho mũno kũrĩ aikari a Karau tondũ nĩ njikarĩte gũkũ o wiki o 3 na nĩ mũtũtugĩte mũno na mũgatũthikĩrĩria, na ithuĩ niĩ hakwa ndĩrokĩte o gũthikĩrĩria ground. Njoke wa kerĩ ngũmithie gĩko ndĩronire o gũkũ mwena wa Karau, borithi citũ. Our president, niĩ ndakũhoya na gĩtĩo mũno, reke anake aitũ, tũreke ithuĩ tũrĩ andũ anini tũrute mawĩra marĩa tũkũhota. Nĩ ũru mũno mũborithi guns icio ciratũmĩtwo tondũ nĩndamenya ciratũmĩtwo nĩ andũ aigana ũna ũguo marokire marahũra andĩki a mohoro na nĩ andũ anini. Paxson, ta rĩu ndani ndarora mwanake ũrĩa ũrahũrwo kana mũirĩtu ũrahũrirwo ira na ũrĩa marahũtĩkire kũhũrwo rithathi nĩ mũirĩtu mũnini mũno. Mũirĩtu ũcio wamũria kĩ? Mũirĩtu ũcio ti wĩra ũmũhete, mũirĩtu ũcio nĩ wĩra nĩwe wĩyetheire wĩra, akaroka akona hakũruta kĩrĩa angĩona itonyo rĩake. Ka mũico biũ ngĩrĩkia, tondũ nĩndĩrarũgamĩire gĩthurano kũndũ gwĩtagwo Ngorika, njokerie aikari acio kũu ngatho mũno tondũ nĩ tũrateng'eririo nĩ goons na hakwa mũirĩtu ũrĩa ũrahũrirwo ararĩ thutha wakwa tondũ we ndanahota gũteng'era, no nani ngĩthiĩ kũra mũtumia ũmwe arahingũra ngĩti, ndĩraingĩra na ndĩrehitha kũu manjetha maranjaga. No ngwĩra our president, kindly, ndagũthaitha mũno, tuĩka wa kũrũmĩrĩra ĩrĩa twatigĩirwo nĩ Mheshimiwa Mwai wa Kibaki. Asanteni sana Niguo, niguo. na Mungu awabariki. Asante sana. Thank